Mwathani theini wa ritwa rĩaku Jesu Kristo nĩ twagucokeria ngatho nĩ twanenehia ritwa rĩaku inene gũkĩra maritwa marĩa mangĩ Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani mathaa maya ma mĩaraho twenda gũkũnenehia ona tũkenda gũgũikarĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene harĩa ũtũũraga Jehova Ngai. Tukĩigua kiugo gĩaku Mwathani ũkorwo twarĩria Jehova Ngai, ũkorwo tũiguithie wega waku Jesu Kristo, na thutha wa maũndũ mothe riri na gĩtĩo na rũgoco igũcokerere. Mwathani ũtũũre ũgocagwo nĩ njiarwa na njiarwa, na ithuĩ tũrigie na kĩrathimo. Nĩtwagũcokeria ngatho tondũ Ngai nĩ ũgũtũrathima ithuothe na nĩ ũkũrathima kanitha wa PCA Karatina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ikarai thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko gwaku na igũrũ tiga gũkũiga thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kevin Kihato, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ahonokirie ndĩ class 5 1992 28th of August 30 years ago, na Jesu Kristo nĩ amenyereire mĩaka ĩyo yothe na akahonokia na agatuĩka mũrata wa hakuhĩ. Mwathani agocwo. Ngĩhonoka andũ monaga mũhonokio wa mwana no Jesu Kristo ndeto icio ciake nĩ aciĩkĩrire ngũ. Kũrĩ mũndũ wanjĩrĩte kũrĩa gwitũ nĩ mwaki wa mabebe nĩ ũgwakana wĩke atĩa ũhore. Rĩu nĩ watuĩkire wa ndumbĩ nĩ ũndũ wa Mwathani. Jesu Kristo nĩ anjiguĩrĩire tha na akahonokia. Mutumia wakwa Gathoni wa Kihato nĩ anjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Na ndĩna mũirĩtu wakwa wĩtagwo ndagĩtarĩ wa Njirũ nĩ anjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Ona mwanake wakwa wĩtagwo Apostle Kihato Junior nĩ manjĩrire ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio? Tondũ harĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa. Mwathani agocwo. Nĩ ngenete nĩ Ngai. Nyumĩte parish ya Gaki toguo mũkwĩrĩtwo. Gaki ĩrĩ thĩinĩ wa Nyeri Presbytery. Congregation ĩtagwo ya Kĩriko kũu Gaki, na nĩkuo tũtungataga, nĩkuo ndĩ elder. This is my 13th year. Na ngagoca Ngai tondũ Ngai nĩ andongoretie ona ũtungata-inĩ ũcio wa elder nĩ atwaranĩte nani, ona ngĩthurwo ndĩ mũndũ mũnini na Jesu Kristo agatwarana nani. Kwete guoko kwa Ngai na ngacokeria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Chege kũrĩa arĩ, nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩra njũke nyitane na inyuĩ ona kũnjĩta. I come and share this pulpit with him wherever he is. I want to thank God for him. Nĩ ũndũ wa Ngai kũheaga opportunity. I don't take it for granted. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na arĩa mara-watch online, we want also to welcome you na tumwĩre Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere. Elders na leadership ya gĩikaro gĩkĩ ngwenda kũmwĩra thank you very much. Ndĩgũka gũkũ njiguaga ndĩ mũciĩ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndakena nĩ ũndũ wa kũmuona na JPRC. Nĩ ũndũ wa mathaa tondũ ndimenyaga ũrĩa mekaga mathaa Sunday. Mathaa mateng'eraga na gũtirĩ ũndũ atĩ wĩkĩtwo nja ya ũhoro. Atĩ kũrĩ ũndũ umĩte nja ya ũhoro. Gũtirĩ kũrĩ kaũndũ onete kaumĩte nja ya ũhoro. Mekĩtwo no Sunday mathaa nĩ mahanyũkaga mũno. Thaa yaku ĩrauga nĩ thaa thita na ndagĩka 24. Koguo ndiona ndagĩka 6 ndĩkie tondũ tũrĩkagia thaa thita na nuthu thĩinĩ wa kanitha witũ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twaranĩria andũ a Ngai. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai. Ndenda kwaria atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo JPRC. JPRC na thimu itũ kana thimu ya JPRC, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ JPRC tene ĩrakoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa regions. Ĩraheagwo theme kũringana na regions. Mount Kenya region ĩkaheo a different theme. Rift Valley region ĩkaheo a different theme. Nairobi region ĩkaheo a different theme. Eastern region ĩkaheo a different theme. Wauma gũkũ kwanyu ũgatiga thimu nĩno, ũgathiĩ Rift Valley, ũgathiĩ Naikuru kũhunja ũgakora marĩ na theme different. No rĩu Ngai nĩ acoketie mahoya. Kwĩna director wa JPRC Reverend Elias Otieno Agora, ũrĩa rĩu ũrĩ director wa JPRC, na akaheana theme thĩinĩ wa Isaiah chapter 1 verse 17. Na rĩu nĩyo JPRC
yothe East Africa irarumirirwo o toria turumagirira youth kana women's guild kana brigade kana any other department. Irauga atiriri, do good while seeking peace and justice. Do good while seeking peace and justice. Na JPRC ne justice, peace, reconciliation and creation. Creation. Justice, peace, reconciliation and creation. Eyo neo JPRC. What is justice? Justice ne ke. Justice ne ke. Justice na giko twetete tumitaga ke kihoto. Neguo. Neguo. Ndona Madam Joyce na Madam Ann. Ngai murathime. Icio ni aratakwa tene. Ndatigirwo ni mwalimu Joyce. Ngai murathime. Kihoto. Justice ni kihoto. Kihoto ni ki. Twathoma Isaia eko ni mwathoma. Na thengio ni undu wathomia cio mathoma. Isaia 58 nirario horo wa kihoto. Uthome kuma muhari wa mbere kinya muhari wa 11 hau twathoma. Irario horo wa kihoto. Uria ungienda wikwo. Justice, kihoto. Justice ni ki? It's the ethical philosophical idea that people to be treated impartially, and to treat fairly, and to treat properly and reasonably by law. Kihoto. Kihoto ne when it's the ethical philosophical idea that people are to be treated impartially, fairly, properly and reasonably by law. Kihoto go treat ado impartially, fairly, properly na reasonably. Na nisio twathoma Isaia 58. Ikauga atiriri eka na ni mwana wa ni sub chief. Na ni tukwari nyakwaritie ndeto ingiatigirira in the first service. Na nisio na ni ario horo wa parenting na ndacoka kunyitana ni tunyitanite nao. Tondu igwa agweta haha Barton kibui. Ni ngurigagwo Barton icio no iria njui. Barton kibui haha Ndaro-ini. Barton kibui ari ithe munyinyi wa my grandmother. My own grandmother Virginia Wambui. Na kwa ni kuri Wambui na ni kuri Kigo na ni kuri Kanuri. Na gwitu ni kuri Wambui shosho, ni kuri Kigo mayanko na ni kuri Kanuri mayanko. Ndona andu acio ni aitu. Ari baba munyinyi wa my grandmother. Na maumite kundu gwitagwo Mukuru-ini. Barton kibui ni kuguragurite mugundo haha Ndaro-ini. Kwa ni Mukuru-ini kundu gwitagwo Thiha. Kwa bari ya Kigo, kwa bari ya Kagai. Nyakou. Nakiona riu ndeto irio kiriaria haha ni roho ugu uranyitithania ndeto icio to ni aririo horo wa family na niguo ngwendaga kwaria. Tondu thiini wa families ni kuraga justice. Thiini wa micii ni kuraga justice. We muciari ukahenagia mwana, we a single parent ni ngumuthaitha, I submit you tondu nderetwo a single parent. My mother akihikanani na my elder brother tugitigwo kwa my grandmother kwa Virginia. Na Ngai amuturie na amurugamirire. My grandmother akira my mother tondu ahikite arikia high school. My mother magigitigana na my biological father. No my mother tuli nie de wa miaka 5 ni atwirire my father no. Biological yakinya kuhika. Biological father no. Na niho hakagiega na disconnect ya ciariwe uri muiritu wirage mwana waku ate ithe ni akuire kana kiringo ni kirori. Nituraraniria. Na hau niho muraigwa ciana mwaigwa ikiheanwo uhoro wa stress. Ciana itiranyitwo ni stress ni kiundu ta kiu. Na ni kiundu kiu ni kiani affectire. Tondu ni ndeuragia atiriri niki kiratuma ona ndihakire marato niho ndathomeire form 1 to form 4. Niki kiratuma my mother araikara Taveta na ithuĩ tũrĩ na my grandmother ndiĩ kana nĩ ũrona. Koguo we wĩ mũirĩtu nĩ wega ku explain with the time, and that's why later on I did psychology nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya na kwenda gũtaraga aciari na kũmeraga ma
ira mwana waku ma onokoro that hard truth ira mwana waku ma na ni kihoto. That is justice. Nitwaraniria andu Ngai. Na riu ugitare atiriri mami ni ahika na sorry tondu ni online ino ni kiritu. Because I can see my cousin and everybody watching. Ni ahika inyo ni mwatigwo kwa your grandmother nikuo twarererwo twina my older brother. Na ninyonate mami ari na gathina na Ngai ajohere ona ndeto ici ari na gathina akonaga ati ta the very close ona niranjurire muthenya ungi nionaga the very close kwi my grandmother na njikage maundu mamwe my grandmother na ndiramwe na ti oru tondu mundu ukireretwo kuma miaka 3 ni grandmother ri we ongirora mwena uriku wetamba unjire we nu wetamba ukinjire we na ti na oru you know. Na gicagi gwitu andu moe nie na my older brother actually majitaga mkana kanini kama my grandmother koguo moe ndi wa my grandmother nitwaraniria tondu igwa my mother ari Taveta over 35 years so ona ingi matiwe my mother riu ni ndarererwo kihinda-ini kiu mami ni ahika guku nitwarwo kwina muthuri ungi uria the you father. Do you can run a confusion? Am I talking to somebody? Dada wone githiurura kiria aciari matwaragira ciana mwana gatuika more confused. Nitwaraniria na nijugira kiroko atiriri we uri mutimia na ujohere mujohere ladies riria uratwara mwana umugucagia na kuriwe no kaga kumwira bata ya waithe ona ithe angikorwo ni atwikire mukora ona ithe angikorwo anyuaga kanyua thumu. Nitwaraniria tondu kiu nikio giatumire my grandmother marute mami mamwira riu utigwo tugutigwo na ciana ici uthie na makimweheria Nyeri County tondu guka hindu ari dio Mombasa district metagwo district officers Mombasa mamo disconnect ni njohi ino ya muthuri uyu na Ngai ajohere athia athome college KMTC nigetha akahota kurira ihe ici ciake matari muoyo. Nitwaraniria na andu Ngai, let me tell you something. The respect I have for my grandmother, nobody can be able to replace it. Tondu ona my grandmother ni arona bata wa muiritu wake athome tondu aciari ni makuaga ciana ire nini nigetha ahote guga protect ciana ciake na ahote gucithomithia. Nona ke ndemwire riu ke confusion kiria ithuĩ riu twatigwo nikio giki riu twina baba maita maigana ona kio ari maita matatu tondu twina my grandfather ari aba father figure. Nitwaraniria na niwe uramenya maundu na uria kurathie mami ni ahika kwa Dede Nyoro. Nitwaraniria kuria ona thimu ya Dede you know my younger brother is called Dede ni ahika kou kuri na muthe uretwo Gacanja wa Muruguru kuria mutimia wakwa thire kuhunjia twathi tugicokagia ma twareke ndemwire thakame ni nditu gukira anything. We orera mwanake waku ati ithe nacio maracunga mokire. We orera mwana waku ati ithe ni aringirwo ni kirori nikumuhitiria oreka atia wathani agocwo we okwa ni kuingira ndiraingira ndu kona mundu ni ambiria gwicungithia etuaga ndenda kuigua ndeto icio ndenda kumwira atiriri werede arede umenye mwana waku kana ni wakaire tukana ni wakahe gutire thakame akoragwo enayo yaku ndikana uri wamenya uguo we araikara ukimenyithagia ciana kuri ithe ugicionagia ithe uri ari watuhu umenya gutire kinya a drop ya thakame we ukoragwo we nayo. Ona muthuri ucio augira ni aringirwo ni kirori umenye ciana ici ciaku cikuete thakame ya muthuri ucio na urie ndagitari na riria reke ndimurehere karugano ndinie rugano ru raiu atiriri andu Ngai to mathani mathira ndimwire atiriri andu Ngai riria kwanekwo DNA ri urwaigwa mutimia muthikuri
Uraigua mutimia handu athikuritie akerwo ati thakame yake ni rabatarania. Wethagwo muthuri na mwana nio mekagwo DNA. Ureoria niki? Tondu ni thakame icikoragwo ikirorwo kana ni iramanchi. We gutire handu ukagira. We uri mutimia thakame cianyu ni kuria waumire. Ko ukite gutire mundu thakame yaku uri nayo. Ko nego nikionaga on muthuri angikua uhoranagio kuhoranio ndo gutire mundu kuiguagira tha. Nitwaraniria. Andu aria makoragwo na thakame yaku ni your brothers and your sisters. Na ciana cia your brothers. Nitwaraniria. To cia your sister itie na thakame yaku. Ciana cia your brother ndoja kira kwaria horo wa Kihato. Your brother uri ohuthagia ati to ni anyuaga. Ucio niwe we na thakame yaku. Alo? Ona ngirwara na ndamenyire uguo ngikira ndeto icio mukonde. Miss Kagume na hurukia horo. Kidney ciake ciakua athire kuheo kindu gigwitwo kidney ni mwanake wa brother yake. Ntwaraniria. Tondu kuria hikite guti mundu ngimuhe tondu ena thakame andu ariku. Alo? Iki ni Kihato ndoka kwaria. Na tondu mu abodi anyari primary ri. We urona aciari muciari agikwandikira agakwira ati eheria muthuri ucio thiini wa grupu ini tondu ndirenda kumuona thiini wa grupu ini ni twatiganire. Ukarehe mwana waku thina-ini na niwe mwana ucio akuite thakame ya muthuri ucio ramena. Gwakura ri andu ano magathie gwetha ithe. Nikathomera ithe tene ni tene gutaneka atia. Marigiti taneka atia. Riu ri ni uyu muranyona ri ndikinya na mugunda kuria muruguru. Brother ya muthe arakua. This month, tuli July, last month, about a week or two ago. Twathie kumuthika. Riu ni ndaragia ku. Nitwaraniria. Na my cousin ahiketio ni mweke. PS mweke wa livestock. Mari kuo. Muthuri wetagwo Peter Muthoka ahiketie my auntie. Oro ari cia mani wa KCB. Baria moi mahiketie my cousins mari ku. Riu ni ndu wa family nene. Ngauma family nene gacoka gathie family. We kunduta kuu no ukurege. Nitwaraniria. Riu ona turakiaritie na PS mwekeira niti kuri tumaundire ndanjikire tondu riu no nginya winyitithanie none ni uriku. Riu kinya kuu ni ndiraruta tribute na ngamiandika na thuria kuu muruguru ni moe Kihato no ugathie ukimenyithanagia nigetha muthuri utonda ri ahikania angiringa thi ni uramenya kore wako tukuriku mundu mugi. Ntwaraniria andu a Ngai. We wamenyithia ciana ciaku muthuri uria wageire ciana icio ciheo rugano o riu kuri tene to no igathie gwetha ki ithe kwiragwo thakame ne ndito gukira ki na wanona muiretu agia wira kana tonga agathie agetha ithe ari marima agokaga ri ici ithe mathani agocwo riu koguo tiga ikuhuthagia thuri. Athuri ni abata. Tia kumwetaga ati kimundu gia tuhu. Umenya na ciana icio ararigicoka nacio gutire thakame yaku ina cio. No ira tuhura ni wagirwo ni kumathaitha. To mangikurekia magukurekio kiroko. Twaraniria andu a Ngai. Turaria horo wa Kiho. Na Isaia yauga mundu uria muikaranagia nake umuhe Kiho. Ona guku kanitha-ini ni we kuri andu utageithagia na ni urathie matu-ini. Kiu ni Kihato. Kuri ni we waneka campaign nigetha ng'ania age guthurwo. No mathani agocho na ni waria horo wa Kihato. Ni twaraniria. We ni we wanathiuruka guku kimenyithagia athuri a kanitha na ni rauga ni Kiho. Agikorwo ni gwe Isaia rori aikorwo andu aria we nao turahota kumenda ri kinya andu a muthirimo wanyu ri tiko kirekaniro kiauga
kinya your brother ati ni ukomutua wa tuhu ati your brother onganagio ni itura ugitwaraga ngari. Halo ugituaga ni wa tuhu ndukagĩa na brother ũngĩ nitwaraniria. Halo ugituaga andu ati aria muciaranĩirwo nao we ona ndwendaga tondu your brother anga your sister ni agĩire ciana 10 ndwendaga kinya igutange. Na no mwathani agocwo Ngai mũriũ naro o mutheru muiguithania tuhe uiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke imwe. No kagucia twendane ngoro citũ. Na your brother angĩkũhoya ngiri nĩ wahoria thimũ. Your brother angĩkwĩra arĩ na thĩna ati your brother nĩ kaba ohwo ũrĩ ho. Ati your brother ohirwo nĩ ũndũ wa ciringi 100 akĩaga bodi arĩ kĩng'ong'o kana kũrĩa kũngĩ we na ũrauga mwathani agocwo ciana ciake itĩnĩkaga ũrĩ o hao kiuga twendane ngoro citũ ituĩke. Ati nĩ ũkũhota kwenda andũ a kanitha no ndũngĩhota kwenda andũ anyu. Nĩtwaranĩria ati ciana cia your sister kana cia your brother iciagire gũthoma wĩna ũhoti. Harĩ ũndũ mwatwarirwo nĩ my grandfather tondũ aritaire arĩ under secretary in the Ministry of Cooperative. Gũtikanae gũkũ kũgĩa mũndũ ũkwaga gũthoma mbere ya mumĩrĩte bara gwethambia. Nikio ndamũthomithirie inyuothe nĩguo mai mathamerio. Nikio ndamũthomithirie nĩgetha gũtikanae kũgĩa mũndũ ũngĩaga gũthoma gũkũ mũrĩ gũkũ. Mwathani agocwo. Na rĩu ciana cia your sister ciakinyirio 80. Ciana cia your sister ciatuĩkire mĩkora ũrĩ o kuona mabiacara manene. Nĩtwaranĩria. Rĩu nĩo matũmire ũgĩo nĩ pressure nĩ ũrĩa magũtangaga na magatanga your mother arĩ gĩcagi. Hello? What is justice? Kihato. Peace niki. Peace is freedom from disturbance. Freedom from disturbance. Ucio niguo thayo. Freedom from disturbance. A state or period in which there is no war or a war has ended. Bara ne athira. Eo niguo tugaga atiriri kwina thayo. What is reconciliation? Reconciliation is the restoration of friendly relation. Reconciliation is the restoration of friendly relation. Nimuhetanetie na your uncle muka reconcile. Nitwaranĩria. Nimuhetanetie na your sister muka reconcile. It is the act of causing two people or a group to become friendly. Ado reconciliation nĩ gũcokanĩrĩria. Na thĩinĩ kinya wa bengi nĩ tugaga bank reconciliation, nĩ tugaga federal reconciliation arĩa mekaga mathabu, customer reconciliation, nĩ tugaga intercompany reconciliation, business specific reconciliation. Gũcokanĩrĩria we wĩra waku ũrĩ gũkũ kanitha-inĩ rĩ nĩ ũcokanagĩrĩria. Tondũ gĩkundi gĩathirire ũrĩ gĩtĩ-inĩ. We nĩwe gĩkundi gĩathirire ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Gĩgĩthira biũ ũikarĩire gĩtĩ. Mwathani agocwo. Do you do reconciliation? Mwathani agocwo. Nĩ wĩkaga reconciliation. Nĩ ũcokanagĩrĩria andũ. Na thĩinĩ wa chapter 12 Romans mwari wa 17 ũkauga atĩrĩrĩ, no one should pay evil with evil. Gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha mehia na mehia. Atĩ ta mũndũ nĩ agũtunya ũkenyitaga mahĩndĩ gũkũ karatina na andũ matingĩona kinya ũrĩ mũhonoku. Ati supermarket ni ugacinura acio marugamaga ku supermarket tondu ure na thuti no konaga mari atuhu. Ati guti handu ngithi hagie thayu we ta mutimia ungi uratigiria acinura andu duka-ini ndeho girete ogo tore mwe ni twikirithagĩa tũtoe maundu
na kenda Ngai ni wa ciama nyingĩ na matha maingĩ. O hĩndĩ ararumana rĩ akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũratawe. Ahũrĩrwo thimũ akĩrwo Mwathani agocwo, akĩambĩrĩria kuga halo halo. Ũkaigua mũndũ ambĩrĩria kuga arĩ mbere ya andũ nĩ ambĩrĩria kuga halo halo. Arenda gwĩtua hatirĩ na network akorwo ehera handũ harĩkũ. Athire akiuga Mwathani agocwo na kĩhe. Tondũ ndeto ici akwaragia haha itirambatana na thimũ ĩno yeka atĩa. Aithirania yugaga nĩ ũthiũrũkĩirio nĩ aira ingĩ. Harĩa ũrĩ nĩ ũmenyage nĩ ũthiũrũkĩirio nĩ aira kĩ. Ũkamenyaga ũrĩ mũhe ũrĩ mũhonoku kinya ũrĩ kĩoro. Ũrĩ mũhonoku wherever you are. Mutimia wakwa njĩraga atĩrĩrĩ, you should be even saved when you are still in the toilet. Ukahonoka na andũ makamenya ũhonokio waku nĩ ũmenywo nĩ kĩ. Nĩ andũ othe. Wekinya your brother ndoĩ ũrĩ mũhonoku. No kũgĩtambaya ugaga atĩ esi no nginya korwo harĩ iniũrũ-inĩ. Esi ya umanski ũtiĩkorwo arĩ harĩ iniũrũ-inĩ. Nĩ ũrĩa ũgĩthomete. Esi nĩguo marutirwo nĩ wa Kariũki Ivarini. Ĩkorwo arĩ harĩa kĩ iniũrũ-inĩ. Na wona mũndũ ohete na mwenya nĩ ũkwenda kũmũthondeka ikara iniũrũ-inĩ. Twaranĩria andũ a Ngai. Kwĩ maũndũ ma tũhũ matagagũtwara matu-inĩ. Tondũ korio nĩ Mwathani kana woha gĩtambaya gĩgaikara iniũrũ-inĩ. Ũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwarigainie nake rĩ nĩ ahonokire nĩ ũndũ waku. Mwathani agocwo. Andũ arĩa mũrutaga nao wĩra rĩ nĩ mahonokire nĩ ũndũ waku. Mwathani agocwo. District rĩ ĩrĩa ũthiaga rĩ na nĩ mwerwo ũkinya mathaa rĩ na nĩwe ũkinyaga thinacara na nuthu gũkiumwo rĩ. Tiwe nda angĩetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda wehere district ĩno no akũheanire rĩtwa rĩaku. Nĩ ũrĩa mũtangaga. Nĩ kũrĩa andũ, you know I'm an elder for 13 years. Kũrĩa andũ atũngĩheana free. Ũmaheane o matware kũrĩa Siro. Muda kareka ũhuhie. Tondũ ũngĩcenũka ũguo ũtige district. Ta ithuĩ tũthiaga ũgakora nĩ kũruta ũkaruta wĩra mũnene wa gũcokanĩrĩria. Na no ũrauga atĩ nĩ justice kũrĩ thayũ ũrarehe. Wagĩrĩirwo atĩ ũngĩthama district ĩyo andũ marĩre maithori. Ta wĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩthama district ĩyo andũ no marĩre maithori. Kana nĩ kũgoca mangĩgoca. Tautani njago nĩ kwĩũria ingĩthama kĩriko rĩ kana district ya ndanakorwo cio rĩ ũmũrage nĩo ĩrĩ. Andũ no marĩre tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ Kihato ũrĩa arutaga wĩra wa kũhoera andũ. Mwathani agocwo. Na gũcokanĩrĩria andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Tia gũthiaga na andũ arĩa marĩ na kĩndũ. Ona cio marĩ ciana irĩ na mamira cokanĩrĩria cio. Mwathani agocwo. Nĩ ciana irĩ kwanahumba gũkũ kanitha-inĩ na ndĩraciona igĩthiũrũka gũkũ. No kuonaga nĩ karagũtanga. Nĩ responsibility ĩrĩkũ? Na ndikwenda kũgweta. Last time ndokire ngĩkora mũndũ ũhana ũguo na gũtirĩ kaũndũ karekĩka. Ũrona andũ gũkũ magĩthumbũka. Tene athiũrũkire na ciana gũkũ. We ũreka atĩa ta mũndũ wa kanitha? No kuona ũgĩtangwo atĩ ciana icio nĩ iragũtanga. We ũrĩ wathiĩ ũkarĩhĩra mũtumia ũcio kana ũkamwethera irio cia kũrĩa. Kana ũkamũkomborera nyũmba na ũkamenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga ciana ciake cikare ũguo. Twaranĩria. No gĩtambaya gĩikare harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara esi. Na mũndũ akĩhĩtia ũguo nĩ mũthire kũmwetha. Mũthiĩ kũmwetha mũgĩre gĩtambaya ndiũ mũgĩraga mũtware ku. Gitũ ndũngĩkĩgĩra as long as ndĩkuo. Tondũ tũkũragia atĩrĩ twĩ nayo nda Jesi yo ndamũrage nĩ amu. Tũkũragia atĩrĩrĩ. We rĩ mũndũ nĩgetha ũgĩre gĩtambaya rĩ nĩ wambĩte kũmũrĩithia. Nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ responsibility ĩrĩkũ muoete mũkamenya nĩkĩ kĩratũma acambie ngirũndi. Nĩ tũgũkĩgĩra. Haha ndĩra magakorwo. Nona rĩrĩa gũgakorwo commissioning ngatigua kwĩna commissioning. Ndwe mũndũ wĩtĩtio gĩtambaya ũkakwĩyo haha. Wa mũcambithia hetwo gũtirĩ mũndũ ũkamuoha rĩ.
ni ngoro yake wathondeka kana ni ati ESC kare inioro-ini uti undu ungi. What is justice? What is peace? What is reconciliation? And what is creation? Tondu ni kuri JPRC ya mwisho ni creation. What is creation? When you obaga toria Ngai ombire thina mithenya itandatu ri kana itano ri, wa gatandatu akiumba mundu ri, wa mugwanja akihuruka, we kuri undu umbi we nagu. Tondu kiama kia ngiro disori na mundu no guthie Mombatha, ti uru guthie Mombatha. No muri mwakomborera mundu nyumba yake mukamenya mutimia ng'ania, mukamukomborera nyumba mwaka mugima. Handu wa guthie Mombasa ri muri mwagurira andu mattress. Ndiathire kuria to mutimia akomite kuria Tabaya Parish Gaikundo, ndiakora mutungati witagwo Mere Wari na ni aregete guka gwitu. Agoka agatwira atiriri ni agiririe atimia guthiaga Mombasa, mathie matura, mathie makagurire atimia aria kurumiri ngeti na mattress. Ni twaraniria tondu ucio niguo wira wa ngirudi, ti kuingira ndege muthie Mombasa, ti nda mukihura mbica mugicikagia social media. Kihato nikio njukire kwaria andu a Ngai, ndirauga ni uru guthie Mombasa, no ni wega atiri mbere ya muthiite ri atimia aria akuru ri ni mwamagurire mattress. Ni twaraniria andu a Ngai. Mwari wa kanana wa Romans 12 ri ukauga atiriri, if possible live in peace with everyone, be peaceful brethren. Nikirekaniro na ici heanitwo kuma head office. Live in peace with everyone. Uikare wina thayu na mundu uria ungi. Ya 19 ikauga atiriri, do not avenge, ndukanae kwirihiria, tondu vengeance belongs to God. Mwirihiria niwe mundu. Ni ukonyona ndaiguire ukiaria ciakwa ndukaria ringi. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ciakwa ndukaria ki? Ni ukumenya tago Kihato. Kihato wa Wanjiru ni ukumenya uria njitagwo. Na hindi uhonokete ukarigwo waria ndeto ta icio kihonoko giaku gigacambicuka. Vengeance belong, mwirihiria niwe muru. Werihiria niki tutigana nake. Nye mundu ananuma ngamwira ndakunengera Ngai. Mundu ucio agathinika kana akora na mbeca ciakwa. Akaharwo agoka kunjetha. Tondu watigira Ngai ne, he is the best judge. Ngai is the best judge. Tukanae gutagwo ni mundu ati ona ndegweteraga mekanikira. Ndio thite gucokerio uthambirio ngari ira ndathie ri ala marathambagiria ri maraikurukia gicicio kiraikuruka chwa giuka ri ndaikarira giti ndiramuria niki gicicio gitarambata ona ucio urekirio go ni orire ngeigwa mugambo wa njariria umenye Kihato ri muhonoku na ucio no athie kuhunjia nie ndiendaga thamiri yakwa ekue. Andacio kwa sana ni guthaitha marathaithaga tondu maroni ona dinaria. Ndirauma ndirathie kuri mechanic ara mathondekaga body, ndiramuria gicicio giki kwambata, ndiramera God bless you, tiga ikumaka tondu mutineka mukiendaga ri andu acio amatigira maraikario makihuragira thimu. Kai we tutietwa na mundu tawe kore muhunjia riu watiga kihonoko kinya kuri oguthambagirio ki. Ta imagine ngiraririe uru andu acio anake acio ni mangikona ndi muhonoku, ona mangikaigua ngira mundu mwathani agocio ni makandambura. No tondu wa matiga Ngai akamarutira wira makona ni mekire o. Ndathi hari mundu rothondekagira njira atiriri ino ngari ona ndigukũrĩhia. Igua irabidi ndimutigire ciringi 100 to aranjirie ino Kevin ndigikũrĩhia ngari. You know you are my friend. Ndiamwira tondu ni waruta wira ri na ni wohora kinya manati ma wohora ri ikici uthi ukagure kindu. Ni twaraniria andu a Ngai tondu Ngai ari guthia gutemehire njira. No riu thina ora twinaguo ri ni kwiyuriria tukareka kinya biacara andu matiui kinya uri muhonoku ni uri marumaga. Mundu aroka kuhoya hau haku akwira ndina kamutu na ni mwame akihinda gikiura kurai na thina. Andu ni marathia kinya makiho ukona mundu mutheru biu akurugamia ndina thina ta mwanake ungi urandugamirie thoko. Ni to ni thiaga thoko. Ni ndautio ni cucu guthie thoko. Ni ndire thina
tondu mayetu athomithagia na guku kienda gwitagwo ithe kahunori ni ndire thina wa guthie thoko nyona gathuri magitangika makinyona ngeria ngithie thoko ati tukwaza ndire tondu ndautu gwetha karati iria nungaru nyanya iria thaka ni tukiona ngetha indo ngonyoku ona tigwekero ndithuragiro ni ndithuragira tondu nie gwakwa ndi muthuri wa Joyce ndi muthuri wa kanitha gwakwa ndi muthuri wao na ikirugwa ndireaga niki ndatwara uthuri wa kanitha thoko tiherithagia Joyce akaumira na ni deputy akaumaga na guku akambata town yathia gethe ndureke mutimio cio amenya ni ahikirio ni muthuri uramurora ta iria ririko niki mwana angihota kuhunjia nderirwo ni coco ndukanathie kuhunjia gwaku gutari na thayu tukae kuhunjia guku na menyo tigire waruma mutimia na ukakuruta magongona guku makuheana giathi na mutimia arakuona kuria kaira maitho ona ndangenda kuruma giathi kiu mutimia ni amenyo na kugihanwo chance toro hikanitie miaka 14 ati kugihanwo chance kwirwo andu macoke kiharo no agucokerere andu mangiro maumira guku kiharo giki gia stadium matigia thuria we no ucokererwo ikoheanwo kamwekeru andu maume kwao mathie magethurire andu ero we no ucokererwo ni uri ukoragwo ri muru no ruru gwaku gutikarikaga kinya ciana ni tienda gukuhiriria nikio maraigwa ma stress macio maranyita ciana nie ndekiri oguo ngiuga atiriri ni gutinde ngatwika busy ni family yakwa ona ngethaga mbia family yakwa come first nogo nigo ndatigiro oko kuri kiyo ndatigiro ni Mrs. Kaume na huruke thayo anjirie your family come first rio kona family yaku ni okakinya mbere ya kanitha ati kanitha ni oka mbere gukira family umenye we ni wathira wathani agocwo Bwana Yesu asifiwe tuko na kanitha ni wera oka mbere gukira ki cucu anjiraga kanitha yambagiriria mucie Jerusalemu niko iti mucie agithie guthondeka Judea na tuthondekete mucie alo riu ri ngumuheaga thiete thoko twaru kura gwito ni kura tuthukire thoko ya Wednesday na ya Saturday kura kamukunji riu niko turathi gwakora andu mapakite ku riu ni ngithiuruka guo ndarikia kugura indo twina ciana ngikora mundu amani agiuka akijira atiri ndatiga ndarumwo ni mutimia na mutimia ora amurumira ni ndimuwe akinyonia mutimia ora wa muruma ndikantwaraniria na rume mari ngoro they are ego ndukana gucokia mundu rumethi nikavona wage kumuteithia mundu athire kuhoya tondu in fact nderire ciana tondu ari na ciana cingire ngari nigetha tuikare tondu ona ni arimo ni kwaria twina ciana to ciana ciakwa ni ciendaga muno iguthikiriria maundu maria maraumira gimera igirai hau nyambe njaririe let me talk to this uncle riu tukiaria ri muthuri wake hingurira chat akinyonia uria temetu uria ara erekirwo operation ni ona ndiramenya ati anga ni mara wa murora uria ekitwo na gatemwo na arahoya tu ati obesha ci angithondeka CD ciganona ni uranyita ni muini ni CD ciganona one angithondeka CD ta 1000 imagine CD cia 1000 athondeke CD ambiririe kwendia matumbi nitwaraniria andu angai one besha ambiririe guthiurukia matu ucio ti muthuri ureciria ucio kio murume muti muthuri ucio itire maithori ndamuhembia ajirie ni ndinona na akambira kunyoneria mutimia na mutimia ucio njuri athondekete na goko ari na mawifu maria maciringi 10,000 ikinya na iratu cia mitheche na hindio ni auga mwathani agocwo kwao no kwa ikaraga haria mbere na mundu na nakwira mbeca iria kuhoya ni gukuhoya umuteithie oni ondu angithie na mbere ni maita maigana wanaga guthikiriria mundu guku town nitwaraniria ni maita maigana wanaga guthikiriria mundu guku town mundu agakurugamia tia gutua andu othe ni aici nitwaraniria kira kugeithia no kugeithia mundu na guoko ndagakuhingice akuhe ndeto urugamite uguo nae no nginya ikare nao ndugakeithio ta mutimia gwitu ngirathire ahura mbeca mararumana na mundu mararumene na mundu ageithirio mundu town marathie kundu gwitwo Equity araruta 300,000 na aya mamuragia atiriri ici mbeca ni ciao tondu ndamenyete kuruta mbeca cia githemba kiriku ikiwa ni ciakwa na tomokire na mundu arugamite haha kinengera mundu uriku arikia kuneana mbeca uma njari niria ambirie kuria rais uria eka ati
eka riu andu matirageithio tau taithio tuthiurukaga muno kaigua mundu akugeithia tauni nie ndingiaga kugeithika ni ngurugama no ambiria kurehera guoko ri ni ngwambiria kumira ohende to ni kumira ndireka atia ni kumira ndiramira ni kugeithia ngimiraga ndikwaga guthikiriria no ni ndirami ohe rugano no gathikiriria rugano ruu ukamba ukamenya what is this person saying to ni wega guthikiriria mundu mwathani agocwo riu micii kiria gitumitegie na thina ri na to ndiukire kwaria horo wa micii ri ndoka kumurikiria ngimwira atiriri muhari wa 20 urauga atiriri feed even your enemies feed even he kinya you tho ciaku irio aria matari na mai mahe mai ma kunyua mwathani agocwo na muhari wa 21 uria wa Romans 12 wa kurikio kauga atiriri do not be overcome by evil tukanae kureka mehia magukire mwathani agocwo we uri guku kanitha-ini ri ni mawira mariku wana asainwo ni heo ndaciaya ukasainwo no kauga no getikira thiko yakuhiririo kauga nduri kuo no ni tumui tondu wa bodi akago Billy Girls mutimia ogena ndegwire guti hindi ngamuhe kihunjio ni wa district yakwa akoragwo ari too busy o gwakinya tondu tugathie body Friday ukamwira tondu urona ni ugacererwo akuhunjagiria ukage umakorage mahoya-ini akwira ine ngahunjia gwakinya Thursday ri akwira ni anyitwo ni kabata nigetha we wiki atia wagage riu arona ngihe andu arangi ihunjio aikarite ku riu timutigeirio kanua gakuga amen nie ndukundanga wona agakoheo kawira ni heo ndacia ni wigugage o amen district-ini tondu uria matangire guti hindi giakugitikagio kiarara nitwaraniria do not be overcome by evil tukanekere mehia magukire uri wira-ini wa Ngai tukanareke mehia meki atia magukire ni maita maigana wanareka mehia magukire we wehetwo responsibility guti undu wikaga ukahinyia mukerwa atia muhure bicha mukihanda miti we ndungihura kiri munene muno rugamai andu a Ngai mathaa makwa ni mathirire where's the worshipers na ndaigua mwina worshipers ega mari na migambo ka mutinaigua we ni mwaigua migambo na muka appreciate migambo teo mwanake uri kuinithagia giire ku mugambo ni athire ni wagiriire mwathani ni wagiriire mwathani twakwambararia mwathani twakwambararia mwathani twakwinyihiria Jesu twakwinyihiria twakwinyihiria mwathani twakwambararia Jesu twakwambararia twakwambararia mwathani twakwinyihiria Jesu twakwinyihiria tiga kuma ni kurikia ndirarikia twakwinyihiria mwathani chaula merigo yothe Jehova meritu. Let's worship God together. Neriame
hũthũ Jehova ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũ jaura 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 mĩrigo the jaura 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 meri oh rakadesha kadadadada area meri oh God Jehovah Jireh in the name of Jesus Jehovah area oh shakadadadande rekeandolobosha rambabosha kadadada jaura oh God merigo yode jaura jaura ja let's worship God together rakadededededesha rababosha kadedededede Jehovah ira merito Jehovah neriame oh rakadesha kada retumaga oh God nemonde goko jaura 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 merigo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia nĩ twananahia rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ. Thank you Father for teaching us about justice, peace, reconciliation and creation. God in heaven, in the name of Jesus, God, I want to prophesy today. Oh God, we come running up here. You want, we pray together. Come start with me here. In the name of Jesus. You are feeling, you have something in your body. Come, we pray with together. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Start with me here. In the name of Jesus. Start with me here. Start with me here. Start with me here. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I don't know where he went in the first service. Into circles. There is God in heaven who answereth prayer by fire. Robo shande kadadada. Rekeando robo shande kadadada. Break every spirit of fear in the name of Jesus. Break every spirit of fear. Rakadesha kadadada. Rebayando robo shande. God in heaven, God, Jehovah Jireh, them that are sick in their body, heal them. God in heaven, in the name of Jesus, break every chain, break every chain in the name of Jesus, break every evil chain. God, you have given us power as elders in the book of James chapter 5 verse 14. If anybody comes sick in their body, they have a need, we pray for them in the name of Jesus. God, I prophesy in the name of Jesus. God in heaven, I prophesy that your life will never be the same again. I break every chain. Them that are not born again, I break every chain in the name of Jesus. Deliver somebody who is not delivered. Under this altar, led by leverage checker, I prophesy you will be free in the name of Jesus. You will be free in the name of Jesus. God of mercy, even those who are watching online, I want to declare liberty. I want to declare you are free. Free in the name of Jesus. God in heaven who answered prayer by fire to come and answer you today. I'll ask elders to come and start with me here. Elders. Aviria kanitha ukaitoroga maniena inyuha. Todo James Sidano ikomina inya yugete. Mugikano aramuthi kuri elders. Just start with me here. Don't go far, Chairman. Come start with me here. Request elders lift your hands to
toward these people. Elders, lift your hands toward these people. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want to pray for each and every person. Mutu wothe woka haha we murwaru. We na issue mutagite. Twenda kuratha twina elders haya. Your life will never be the same again. That God who is in heaven, if you are stuck somewhere, I prophesy that your life will never be the same again. Under this altar, led by Leverage Chege, we prophesy that you will be set free. Every sickness and diseases, sugar in a pressure, many more of the Mogeko Nayo, but then a mother Komageko Amotuari, Netuaregana Namo. In the name of Jesus, we declare liberty, we declare justice, we declare peace, we declare reconciliation over your life. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Togamori aradhime, kuria mwahetwo ni ngoma, kuria mbeca cianyu ciohetwo ni tauga ni njohore, kuria mawira manyu mohetwo ni tauga ni mohore, twaorithia na twamuhoera favor. I prophesy between now and 14 days. Between now and 14 days, between now and that days, I prophesy that your life will never be the same again. By the faith of these elders leading this church on behalf of Reverend Chege, I prophesy you will never be the same again. Receive your miracle in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Amokera kiama gyaku thiini wa rĩĩtwa Jesu Kristo ũrĩa ũkire kũhoya under this altar. Amokera in the name of Jesus. I prophesy. Receive it in the name of Jesus. Okonde mushie ni mwana ogutangite. Twahoera ciana icio cianake. Twahoera ciana icio cia iritu. Twahoera mwana wothe ũranyua bangi. Twahoera mwana wothe ũranyua njohi. Nĩ twamuhoera. Nĩ twamũrathĩra gũcenjia. Nĩ twaratha gũcenjia. In the name of Jesus, your life will never be the same again. God of mercy, God of mercy. Is there anybody who have come to receive Jesus? Anybody in the name of Jesus? You will never be the same again. Jehovah is in your life. God will walk with you. Under the authority of these elders, we prophesy that your life never be the same again. I want to prophesy to praise and worship. I prophesy favor. I prophesy favor. I prophesy favor. I prophesy you are going to go far. You are international. Your life will never be the same again. In the name of Jesus. The one who is launching the song on Sunday, prophesy that your life, God is going to give you favor. My brother, come. In the name of Jesus, come. Rabba Shande Kata da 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 da. Elder Masharia, come. Elder Masharia, come. Hold this man. I want to prophesy over his life. God, I prophesy. You go to higher heights. I prophesy. Karatina is not your level. I prophesy. Open heaven. I prophesy. International meetings. I prophesy. Favor from all over the place. Whoever said you never go anywhere, I prophesy. International meetings in the name of Jesus. Your life under this authority, led by Leverage Chege, your life will never be the same again. I prophesy favor. In the name of Jesus. Receive your miracle. In the name of Jesus. God in heaven, I prophesy that this church will never be the same again. PCA Karatina will never be the same again. Twamuradira mauto manene. Tauga muri arathime. Ari arwaru na mashukari mararega guthira ni twamaruma. Ni tauga pressure is stabilized. Under this altar, you should not go home sick. I prophesy that your life will never be the same again. Your businesses will never be the same again. Mafiachara manyu. Twaoya na economy ethiete na igoro. That God, you are going to take us to the next level. We pray for peace over Kenya. We pray for Kenya. We pray for Kenya. We pray for Kenya. Kenya is blessed.
Kenya is blessed. Ona maguta mathi 197. Ndotigothie na ingeto tugutwara ngari. The economy of Kenya will stabilize. I prophesy from Karatina. Kenya will never be the same again. Kenya will never be the same again. I prophesy. Kenya will not go down. Kenya will not go down. Kenya will not go down. At this time of JPRC, we pray for the flag of Kenya. Kenya is blessed. Kenya is blessed. Our people are blessed. Totikohota. Thank you, God, to hate you. Thank you, God, to hate you. Thank you, God, to Mawarushi back at 1200. Shoka magana mataona magana mana. Thank you, guy. Thank you, God, to Koheana idio. Thank you, to Hebebe. Thank you, guy, because of blessing our land. Thank you because of giving us peace. Thank you because of giving us things. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Let's celebrate Jesus. Receive your miracle in Jesus' name.